Angĩkorwo wĩna mũbango wa kwĩgwatĩra mũtokaya mwaka ũyũ he bata ũkorwo ũkĩhĩkahĩka gũtanakinya mweri-inĩ wa 6 mwaka ũyũ tũrĩ, amu thutha ũcio gũtirĩ ngari ĩrĩ thĩ wa mĩaka 5 na ya mũigana wa cc 1,500 gũthiĩ na igũrũ ĩgetĩkĩrio kũranga tĩri-inĩ wa Kenya kũngĩkinya watho ũrĩa ũrendekithio nĩ gũciara matunda. The following year we want to reduce it to 3 years starting July following year. And then from that, the following year, we want to go to 0 years. Harĩ mawatho merũ marĩa ministry ya iganda ĩrorete kugathika rungu rwa rũhonge rwa gũthũrima wagĩrĩru wa indo bũrũri-inĩ KEBS, rĩrĩ nĩ itacokia rĩ gũkinyũkio muoroto wa gũteithĩrĩria iganda cia Kenya gũkorwo ciĩna ũhoti wa gũtura na kũnyitithania icunjĩ cia ngari njerũ na nĩguo gũkũria rũhonge rwa iganda. Expand the industrial base that we have and attract other industries to come to Kenya. That Kenya doesn't just become a net importer. We need also to generate jobs for our people. Ona gũtaria ũguo Munya akoiga ngari iria irĩ thĩ wa ithimi cia cc 1,500 gũcoka na thĩ itikwamba kũhutio nĩ watho ũyũ, ĩndĩ mĩaka yũkĩte ciayo nacio gwĩkora gĩterenge-inĩ gĩkĩ. Vehicles that are below 1,500 cc, we are still giving them some time because many of them are people in the lower echelon of our society in terms of affording a newer vehicle. We are saying if you are in the 1,500 cc and above, you can also go down. Ihinda-inĩ ro rĩu Munya nĩ arutĩire mũkana onjoria arĩa makoretwo makĩrehe indo gũkũ bũrũri-inĩ matarĩ na maratathi ma gũkindĩra ikĩro cia wagĩrĩru wacio kuma kĩhumo gĩa bũrũri ũrĩa iroima, ta ũrĩa watho ũrĩa wagathĩkirwo mweri-inĩ wa 10 mwaka mũthiru nĩ ministry ĩyo ũkoretwo wathĩrĩire. All importers are notified that with effect from today, 23rd January 2019, no requests for destination inspection will be received by my office. All goods that do not have a certificate of conformity will be reshipped to the country of origin at the cost of the importers. Mwaka mũthiru kambuni igĩrĩ cia kũhetũkithia mĩrigo mwena wa gĩcũa-inĩ nĩ ciĩrĩga kũrũgamio thutha wacio kũnyitĩkana inyũrũrĩtie mawatho maya.